Nĩ gĩikaro kĩa mwanya gĩa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩgiĩ mĩario ya gwetha ũiguano wa maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mateta na njatũkano gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri, na kĩrĩa gĩgwĩtĩtio nĩguo gwĩkĩranĩrwo ngirimiti ya ũiguano wa maũndũ matiganĩte marĩa kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mbere ya ihinda rĩrĩa mahetwo kĩwatho gũthira. No na kũrĩ ũguo gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩambire gũtharara mathaa-inĩ ma mĩaraho ya ũmũthĩ gũkĩrĩkana amwe ya amemba kamĩtĩ ĩno nĩ maumũrũrũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa na kũrĩ ũguo maũteanĩirie makiuga marĩ na mwĩhoko wa gũkinyanĩria ũiguano maũndũ-inĩ matiganĩte. When we came in today, we were hopeful that we'll sign at around midday. Unfortunately, our technical teams needed a bit more of time to go through the instruments and the final text of the report. So they've asked us to give them some time, up to maybe around 4:30. Then at 5 o'clock, we'll be back here, conclude on the issues and, God willing, sign. It is just a practical thing, and some of us have been involved in these things. In fact, to be honest, I'm very surprised with the speed with which this committee has moved, thanks to the commitment on the part of the committee members and also the secretariat and the technical teams, right? So this ordinarily should even take time through midnight up to tomorrow. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na nginya thaa thita cia ũtukũ wa rũciũ gũkorwo ĩiguithanĩirie na gwĩkĩranĩra ngirimiti maũndũ-inĩ marĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka, ũndũ ũrĩa maugĩte ti wĩra mũhũthũ makoretwo naguo wa kũharĩria riboti ya muthia ya kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũgatemanio bunge-inĩ. We are determined to conclude our work today. So we have decided then to oh my goodness, we have decided to postpone discussions now so that the Secretariat can finalize the product. The final product is our report. That such an exercise is not a very easy task, but we can assure the country that so far so good, all is well, we are on course. Remember, like His Excellency has said, we have up to tomorrow midnight. 26th. Ũndũ ũrĩa na kũrĩ ũguo koretwo rĩkĩanji mũtĩ harĩ mĩario ĩno akoretwo arĩ ndereti ĩgiĩ ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩbatiĩ kũgũithio, kuona atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ no makagũithia riboti ĩno bunge-inĩ wona akorwo ndĩkendekithia njĩra cia kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Hiyo ripoti Ishongwa anataka kuleta kule bunge, hiyo ripoti ambayo ametengeneza wakiwa na akina Kalonzo Musyoka, kama haitakuwa na maneno ya one man, one shilling, one vote, wa Mushomba anaomba ruhusa kutoka kwenu niangushe asubuhi na mapema. Riboti ya muthia ya kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo gũgatemanio bunge-inĩ ya kĩbũrũri na ĩrĩa ya Senate nĩguo kwarĩrĩrio na gũikĩrio kura, thutha wa kwamũkĩrwo na kũhĩtũkio nĩ atongoria mĩahũ yerĩ ya kĩũteti bũrũri-inĩ Raila Odinga wa Azimio na President William Ruto mwena-inĩ wa Kenya Kwanza. In addition to the report, it's also the draft legislation, if you like. We call them the legislative instruments, which should go hand in hand with our report. So all of this means some very serious work, and we don't want to end up with a half-baked document. God willing, sign on the report and release it to the country so that they can see what we have agreed on, what there were divergence of views on. What we have not agreed on. Exactly. Yeah, yes. As open and as transparent. It will all be captured in the report, and we went through all the issues. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwena, WUIGUANO.